Thutha wa President Trump kwĩhĩtithio ta president kĩanjĩrĩria kĩa mwaka wa 2025 nĩanjĩrĩirie mũtaratara wa kũgiria mũingĩ wa mabũrũri mangĩ kũingĩra na gũikara bũrũri-inĩ wa Amerika mũgarũ na watho. Mwaka mũhĩtũku nĩ kwanjĩrĩirie birigiceni bũrũri-inĩ wa Amerika ya kũingata raia mabũrũri mangĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũrehete gĩcanjama bũrũri-inĩ ũcio, andũ amwe makĩhamũrithio na angĩ gũkua birigiceni ĩgĩtabanio. President Trump augĩte akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kweheria raia a mabũrũri mangĩ arĩa mathiaga gũtuĩka mũrigo bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wao kwaga mawĩra na kwaga gwa gũikara, na angĩ gwĩtongeria Amerika rĩrĩ mabũrũri mao maragirĩka. Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of America. And we're going to put an end to it. For so long as before my election, the vast majority of good and decent Americans were forced to watch as corrupt politicians plundered the halls of power, exploited our taxpayers, and pillaged every system that makes civilized society function. But not anymore, and you see that every day, not anymore. Rĩu bũrũri ũcio nĩ ũrekereirie mũtaratara wa mabũrũri 75 marĩa mũingĩ waguo ũgirĩtio gũthiĩ gũikara na kũruta wĩra bũrũri-inĩ ũcio, ĩrĩa yũĩkaine ta immigration visa, ĩrĩa ĩtĩkagĩria mũndũ wa bũrũri ũngĩ gũthiĩ gũikara Amerika kaimana na kũruta wĩra kuo. Watho ũcio wanjĩtie kũruta wĩra gatatũ ga tarĩki 21 mweri wa mbere mwaka ũyũ. Mabũrũri 26 ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩmo maikĩtio kĩrathi-inĩ kĩu, na hamwe na mabũrũri macio nĩ Uganda, Tanzania, bũrũri wa Somalia, South Sudan, Sudan, Congo, bũrũri wa Rwanda, Ethiopia, Misri, bũrũri wa Morocco, Nigeria, Senegal, Algeria gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Harĩ mabũrũri mothe 8 ma ngwatanĩro ya Afrika irathĩro, bũrũri wa Burundi na Kenya no motu matarĩ mũtaratara-inĩ ũcio. Mũbango ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Amerika wongereire ihinda rĩa mũbango wa AGOA nginya mweri wa Dithemba mwaka wa 2028. Mũbango wa AGOA ũrĩa ũĩkaine ta African Growth and Opportunity Act nĩ mũbango wanjirie mwaka wa 2000 na itanya rĩa gwĩtĩkĩria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kwendia indo itiganĩte bũrũri-inĩ wa Amerika matekũrĩhio igoti. Bũrũri wa Kenya nĩ wendagĩria Amerika ngora iria ithondekagĩrwo EPZ, kũrĩa makĩria ma andũ 80,000 mandĩkĩtwo mawĩra, na angĩ makĩria ya 200,000 nĩ mateithĩkaga kumana na mawĩra macio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Bũrũri wa Kenya waya gũkorwo honokete gĩterange kĩa mabũrũri marĩa magirĩtio gũtwara mũingĩ Amerika kumana na ũrata ũrĩa ũtheremete ica ikuhĩ. Mwaka wa 2024 bũrũri wa Kenya nĩ waingĩririo kĩrathi-inĩ kĩa mũrata wa bũrũri wa Amerika ũtarĩ na matharaita ũrĩa ũĩkaine ta NATO ally thutha wa President Ruto gũcera bũrũri-inĩ ũcio. Mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, thirikari cia Kenya na Amerika nĩ ciakanĩrĩire ngirimiti ya kũheana riboti cia ũgima wa mwĩrĩ, mũbango ũrĩa wacokire kũrũgamio nĩ igoti. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte bũrũri wa Kenya wage kũgirio gũtwara mũingĩ Amerika, arĩ hamwe na Kenya gũkorwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa Amerika harĩ kũrũa na wĩkinaĩ, ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ho kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wonire wĩyathi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.